Umuthi ni muthenya uria ugutura uri wa kiririkano na wa mwanya fairo-ini cia Aikari aitura ria Kiandutu Thika kaunti-ini ya Kiambu kumana na utugi na wendo uria monetio muthenya uyu wa Valentine. Thukuru wa college wa Milestone niguo uheanite uteithio wa indo itiganite cia mahuthiro kuri aciari aria magire ciana mbere ya kurikia mathomo na kuona ni makoretwo mahinyiririkite muno matihithite gikeno makiuga ni magegetio ni utano uyu. Patangwa na shida, nashindwa pali pa kukimbilia, pali ndapata msaada, unashindwa nani atakusaidia, unashindwa utaanza kuambia nani shida zako. Jifu nezendo ambie mtu shida zako akuangalie maybe ende uko nje akutangaze. Amwe aria twaranirie nao matutariirie mathina maria makoretwo makigerera na mamwe mamo ni gutirikwo ni aciari ao hamwe na aria mamohithirie nda guku makiuga no maremwo ni gutariria wendo wa ma amu matiui. Mtu agitiganire mundu agithii njira ciake na uteithio maybe uri okoragwo hau ni wa mwana ti wakwa koguo ndungiuga uri oho wendo ni uri oho maybe wendo ukuria tigarite ni wa mwana. Walikataa juu senye nilipata mtoto mimba akushughulika, senye nimesha jifungua mtoto ndio alianza kukuja saa kusema anataka mtoto. Sarume wa Boini umwe waria makenereire na gucokeria ngatho thukuru wa Milestone akiuga kumana na mathina maria koretwo akigerera acungiriirie gutiganiria mathomo ari kirathi gia form 3 niguo ahote kurera mwana wake kuona ithe wa mwana ni igiriire ndira cia nde na githara. Ndanyitire uritu wendo uria anyendete mbere itari muritu ndi mwiritu titore ndari muritu wa ndi muritu niuga mundu mwingi mwana wetu wakwa muruta mau. Kuringana na murugamiriri wa thukuru uyu George Mwena augite no meguthie na mbere na kurugama na atumia aya niguo gutigirira ni monio wendo na mahota kurera ciana ciao na njira iria yagiriire mateguthinika. Mwana ri tigo commit suicide tuko tukamonia atiriri mwana no thiko 2-3 mwana akure mundu acoke cukuru athome. Kungina kuo ciana iri na mawathe makiria ma 40 mwena wa Kijabi kaunti-ini ya Kiambu ni matugitwo na iheo mwanya mwanya ni thibitari wa Kiwa Hospital ari ta njira imwe ya kuonania wendo na kumahimbiria. Kaunti-ini ya Narok na kuo ciana 300 aria moruraga barabara nao matitigitwo na thutha muthenya uyu kuona onao ni matugirwo na irio ni arugamiriri a mukawa umwe mwena uyu. We need to be a blessing to the people that we need to support. So therefore, we were meant to be a blessing to different people. It's been a wonderful day to appreciate, to sing, to have a pageant with the children, and they've really had a wonderful time. But even more for us, it's been wonderful to have the time. Handu-ini Hakameme TV, retwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.